Nĩ thibitari hakuhĩ nawe. Tũkwenda ũmũthĩ nĩ iria twĩtaga ultrasound. Njĩra tugaga nĩ gacicio ka ritho kageaga ndogo. Tũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, mĩrĩre mĩega, mĩrimũ ya mahĩndĩ, mĩrimũ ya ngoro, ona nginya kwaria nĩgetha ngoro citũ cithere nĩgetha tũgatarwo na njĩra ĩgwete. Macicio matithũkagia maitho. Macicio nĩ magũteithĩrĩria. Ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120. Nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru. Mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday, ĩno nĩ thibitari hakuhĩ nawe, ũrabatarwo kũhingũrĩra television yaku. Good, thank you. Andũ a Kenya geithĩka irũcinĩ. Nĩ ihinda rĩega rĩa kwamũkĩra mũgeni, nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti. Na Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ mwamaigua. Magathĩti mangene rũciũ Ngai atũkinyĩria. Kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria nguthũke nginya kũrĩa Laikipia. Specifically Laikipia West. Andũ a kũu mokirie rũcinĩ rwa tene magĩthura Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani gũkorwo arĩ mũmbunge wao. Nao nĩ mambĩte kũmũhe kaburĩki ka mĩaka 5. Coka makĩona aca mũnene coka ngawe nĩwe watũrũagĩrĩra makĩmũcokia. Na rĩu twĩnake thĩinĩ wa studio. No ndikwamba kũmũria cia Laikipia West, icio nĩ nyumo kũndeithia nacio kũhĩtũkĩra SMS 2248 na mũndũ ena ya kawaru. Ngwenda kũmwambia na mabũrũri tondũ athurwo Laikipia West okire mbunge ya bũrũri ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ Nairobi. Gũkũ nĩkuo maciragĩra, gũkũ nĩkuo mahĩtũkagia mawatho mwĩroreri, mawatho marĩa magũteithagia kana makũhinyagĩrĩria mahĩtũkagio nĩ aheshimiwa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani, my brother, geithĩka rũcinĩ. Ndageithĩka mũno. Karibu sana Inoro TV. Ndageithĩka mũno, ndageithia andũ arĩa maratwĩrorera handũ hothe thĩinĩ wa thĩ. Na makĩria mũno andũ arĩa maratwĩrorera kuma kũrĩa Laikipia West. Nĩ wega ũguo. Na nĩ kurĩte wega na Kamau njega biũ. Andũ makahanda na ikamera. Ya mwana nĩ kũrĩmĩra mararĩmĩra. Nĩguo. Mboco, mbembe, waru, guo, minji, indo nyingĩ. Irio rĩu nĩ nyingĩ tũkuona gĩa kũrĩa. Nĩ kwega. Nĩ wega ũguo. Mheshimiwa nĩ njetĩkĩria ngũria cia bũrũri cia gwaku rĩ, andũ aku nĩo megũka. Na ũtananjũria Nyamberi tondũ ndahota kũriganĩrwo. He mũthuri wa njĩra ngũgeithie. Mũrata waku wĩtagwo Pastor Joel wa kanitha wa Ũndũ White. Ajĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka, thank you Pastor. Yes. Nĩ mwĩrĩga State House. Yes. Mwarĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo parliamentary group meeting. Tondũ wĩ mũnene president witũ na deputy wake ni watongoria itu thĩinĩ wa parliamentary group ya Kenya Kwanza. Ciama iria ciothe ciĩ mũrengo wa Kenya Kwanza. Na koguo rĩrĩa kurekwo project kana policy nene ya bũrũri, president witũ anĩraikia arĩa makoretwo angĩ makoretwo na hau kabere, njuge ũrĩa ũrarĩ hau kabere nĩ endete consultation. Koguo atwĩtĩte nĩ gũtũtarĩria ũrĩa bũrũri wĩikeire na kwenda na kũigua maoni maitũ ũhoro the same. Nĩguo. Tondũ nĩ one president ni aroka ku address mbunge ĩrĩa atu address ile mũthenya wa Thursday. Koguo in preparation ya that no nginya atwĩrire mĩbango ĩrĩa nayo ya bũrũri. Nĩkĩo gĩatũmĩte atwĩte. Rĩu nĩ inyuĩ mogire atĩa mwathiĩ State House? Nĩ woni ũrĩkũ mwaheanire? Mũno kĩĩ kĩamũtwarĩte kwĩ inyuĩ mũrĩ ta ambunge? Ithuĩ twathiĩte kũmũtarĩria, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na raia na kũrĩa, na nĩ ithuĩ tũraigua ũrĩa marauga. Rĩu twathiĩte kũmũhe ũrĩa raia marauga kuma ituo ngũrani cia mbunge. Okay. Yes. Mũgĩkĩmwĩra atĩ ground ti njega? Nĩ twamwĩrire andũ nĩ marateta nĩ ũndũ wa ngarama ya maisha. Tondũ torĩa wĩ Kamau, mũndũ wothe ũratũra gũkũ nĩ mũira atĩ maisha marĩ igũrũ mũno. No maisha marĩ igũrũ ũguo andũ nĩ maragĩkaya nakĩ. No nĩ ngwĩhoka niĩ ndĩrehoka meciria makwa nĩ mĩbango ĩrĩa thirikari ĩnayo. Kĩrĩa gĩkũbatara gwĩka nĩ tũhe thirikari time. Na niĩ nĩ ndĩrona tarĩu nona Ngai nĩ aratũiguire mahoya marĩa tũtũire tũmũhoete mambura nĩ aratũheire. Kĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ. Tarĩu ngĩrora ta gwitũ Kamau mĩaka 3 gũtirĩ kwaura. Gũtirĩ kwaura. Na koguo andũ matirĩ magetha. You can imagine mũndũ atagethete mĩaka 3 ĩrũmanĩrĩire na ndarĩ wĩra ũngĩ arutaga no ũhoro ũyũ. Nginya mahiũ nĩ marathirĩte na kĩ. Koguo nĩ hĩndĩ ya gwĩcokanĩria. Nĩ ngwĩhoka rĩu
riu maundu mekwambiria guthii magicenjagia ni mwerire mutongoria maguta mena goro ni twamwirire ona ke undu uri oi na maguta kama umena goro thiini wa thio ni oyo guo imena goro thiini wa thio the tondu riu kwina bare ria ikuria Ukraine kwina bare ria raumire na guko Israel na Palestine riu koguo maundu na ni ui kuu ni ko maguta makiumaga Kenya tutiri handu turutaga maguta yes amucokeria atia atutariirie mibango ira arabanga na ni oronire arikia kwaria na ithui oka to address kuria parliament president arambire guthii Saudi Arabia kuria turutaga maguta maria maingi muno ni undu wa guthii kwaria na andu acio nigetha one uria bururi ungiteithika ni kugia yes kwina goro niki maundu mena goro niki kwa meciria maku mweshimi wa ndagitari Wachira wa Karani ugwiciria niki kiratuma uturo korwo wi muritu thini wa bururi wa Kenya ni ndarora ndirona maundu manyitanite maingi twambire mwaka wa 2019 tukigia maundu ma covid magithita miaka itatu during hidio twina uhoro ucio wa covid nirio ngaragu na erokire riwa rirara muno ku maundu mathiite manyitanite arafu ni we na haria kabere ni we kurari na ni undu wa mathina macio thirikari ire rariho ni athire ni akobire muno bururi uitu kamau mathire maria twina muthini wa organization ciathi akina World Bank IMF na kuria kungi guothe ithu tuyuritio mathire na riu isi ona president uria wiho angikoba mathire macio makinya kumachua time ya kuria uria megukora ni ukuriha tondu ndakobaga as a person akobaga ta bururi gerwa tirire mushimwa gerwa tirire ni kanyoni ati amwe aria matumete uturo rituhe ni nywe abunge nike ninge to ne nywe mwahitukirie magoti ma turarengwo thini wa finance bill ne nywe mwagirwo kuya hatua mucire murita abunge muge ne mwarega to muna hinya wa kwetokia watho githetigo mushimwa ni horo ama ithenya-ini ria mwiki uguo ri mukoyana mukona wega ni guthi State House kanyoni karanjira handu hamwe ne muthie bunge mugacirire kuo mukaregane na mamwe ma maundu maria marahinyiriria mwananchi kama State House kugana mundu ucio ti horo wa makama una no mwire ni Kenya ri Kenya ina mirengo iri main ina murengo Azimio na ina murengo wa Kenya Kwanza na nigetha andu mathaka ona timu gutiri hindi ngihotana ona irithakaga mubira ko ni wendete mibira itagwikara thi na manager wayo ikare thi na coach wao na kinake nigetha captain nigetha mataranirie tundu ni timu riu ona ithu tuhana ta timu ya mubira president niwe team captain witu deputy president niwe deputy team captain na ithu turi athaki yake no nginya ikare thi na ithu nigetha twaranirie nie kwaja ngiuga mundu cio raugo ugo ni daraugo uria kwagiri ni maoni make to daraugo uria kwagiri tondu riri mbere-ini kama uturanegenaga ni undu turari na president urathanaga ataguthikiriria opinion cia andu aria angi tadu ithuĩ niĩ ngĩaga gũthiĩ kũrĩa Laikipia West njikare na andũ a Mwenje njikare na andũ a Matuĩku njikare na andũ a kũrĩa Rumuruti nigetha manjire mathĩna marĩa mekuo ndingĩkorwo ngĩmateithia tondũ ndĩkaga maũndũ marĩa ndĩreciria na nĩo magĩrĩirwo kũnjĩra maũndũ marĩa ngwĩka no mũcimo ũbatiĩ kũrutĩra wĩra waku kũ nĩ mbunge ndirarega ni mbunge ni kuo kurutagiro no president ndangĩtwĩta mbunge tondu mbunge githi tutikĩrĩ ithuothe nginya murengo ũrĩa ũngĩ na ndangĩaria na murengo ũrĩa ũngĩ ũhoro wĩgiĩ policies ya Kenya Kwanza niguo koguo hatirĩ mahĩtia meho gũtwĩta nĩ andũ magĩrĩirwo gũkena nĩ mũndũ ũra consult ũrathikĩrĩria maoni. Asante mheshimiwa Daktari Wachira wa Karani Mũmbunge wa Laikipia West tũkĩrĩkia cia bũrũri nĩ waigua tũkĩmũramũra ngathĩti kĩama kĩanyu kĩa UDA githĩ ndũrĩ wa UDA indi wa UDA nĩ mũbangĩte ithurano na atongoria Mount Kenya nĩ ndaigua makiuga gĩtĩ gĩkorwo gĩ kĩmwe kĩa deputy party leader na kiu nĩ kia His Excellency Rigathi wa Gachagua deputy president na gĩtĩ gĩa secretary general kĩeherio kũrĩa kwa Marara kĩnengerwo mheshimiwa Ndindi Nyoro Mũmbunge wa bũrũri ũgwĩtwo Kĩharũ no twende kũigua maoni maku ũrĩ ta mũmemba wa kĩama kĩa UDA igũrũ rĩgiĩ mũrũgamo ũcio warutwo nĩ atongoria kũrĩa Nyĩrĩ na ithurano cia kĩama kĩanyu no twende kũigua maoni waku ũrĩ ta mũmbunge thurĩtwo na ngĩrepresentaga andũ a Laikipia kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingĩenda kwamba kuuga Kamau nĩ atĩ gĩthurano kĩu ona ndĩ mũjumbe wa UDA niĩ ngĩona time ĩrĩa kĩroka ndĩagĩrĩire niĩ korwo nĩ niĩ ndĩrorio
niĩ na ndĩ mũndũ kĩũmbe niĩ ngiuga gĩthurano kĩu kĩambe kĩrũgame mathĩna marĩa mekuo rĩu bũrũri-inĩ ũhoro wa ithurano cia ciama kana ti priority harĩ niĩ tondũ na mbeca icio igũtũmĩka thĩinĩ wa ithurano icio ingiuga korwo no ticitũmĩre na maũndũ mangĩ maoni makwa niĩ ũguo nĩguo ingĩona wakerĩ njoke njuge kĩngĩtuĩka no nginya ithurano hegete niĩ ingĩenda ndikwenda kwaria ũhoro wa gĩtĩ gĩa secretary general tondũ kĩu kĩagĩrĩirwo gũgacindanĩrwo na mũndũ ũrĩa ũkahotana atuĩke secretary general no gĩtĩ kĩa deputy party leader wa UDA o ta ũrĩa president wa UDA arĩ o ũmwe His Excellency Dr. William Ruto nake ũgĩkorwo gĩkĩa His Excellency Rigathi wa Gachagua tondũ nĩwe deputy president akorwo deputy party leader wiki kwambĩrĩria gũkĩgania gũgĩcunja atĩ gĩtuĩke kĩna andũ erĩ atatũ rĩ ũguo nĩ gũkenina mahinya na nĩũkũririkana ũkĩambĩrĩria biũ we warĩ kuo Kamau hĩndĩ ya president Moi athurwo ũguo nĩ ekĩrire vice president Saitoti no acoka ikara akiuga party kĩambĩrĩria kũgĩa ma vice president kuma region kwarĩ na Katanangara kuma na kũrĩa Mudavadi kuma na kũrĩa Western ũguo ikadairuti ndio ũrĩa ingiuga na gĩkũyũ kũdairuti gĩtĩ kĩu gĩkambĩrĩria ta kũnina mũndũ hinya ni ũrĩa ingiuga rĩ gĩtĩ kĩa deputy party leader rĩ kĩu kĩricavĩrwo ũrĩa deputy president na tondũ nĩ president ũmũthurĩte His Excellency Rigathi wa Gachagua rĩ kĩu hatirĩ ona twathi mũcemania hatirĩ kwarĩria no kĩu kĩngĩ ya secretary general rĩ niĩ ndikuga no wagĩrĩirwo gũkorwo nakĩo itĩ ingĩ nĩ itigo igathiĩ kũhũranĩra ona nĩ tondũ ecire gũtuĩka secretary general gĩkĩmũthomu onani gĩkĩkwandĩka Kamau ĩni haya hau nĩ ndaigua watwarana na atongoria a Nyĩrĩ no wahorethie kĩrĩa waregana na mũmbunge wa Gatanga wakiri mũrĩu tondũ we arauga ite cigayanwo ikoite nyingĩ na metiarĩ kũnengera Mheshimiwa Mudavadi gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Mheshimiwa ũcio wa Gatanga uge ũguo rĩ nĩwe nĩ arĩ gatĩ right now nĩ arĩ gatĩ gatĩ arĩ very good kau kari go affair toko nĩkĩo kĩragĩtũma rĩu nĩgetha nake gake gakorwo ke assured ndio ũngĩmenya na mũndũ wothe no nginya ehurĩrie na mwena wake nĩma haya reke rĩu tũthiĩ mũciĩ Laikipia West Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani na twatonyo gwaku nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jonathan Karisho na SMS ya andũmĩra haha ya aumĩte ko Karisho Laikipia West no specifically nĩ itũra rĩrĩkũ maũndũ matatũ anyandĩkĩra na ndona marĩ worth gũkũria nĩ ari ũhoro wa illegal herders meandĩke hau andũ arĩa mathiaga kũrĩithia kũrĩa gũtarĩ kwao marithagia mĩgũnda yene ũrĩa mũreka nao number 2 compensation of wildlife farmers damage nyamũ cirauma okũrĩa hingĩrio igoka gũthũkangia irio na kũrĩa mahiũ maitũ na wagatatũ rĩ he barabara ĩtagwo Almoran Tamak ĩyo nayo ocira ũhoro wayo maũndũ macio matatũ Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani ngwambĩrĩria na ũyũ wa illegal herders niĩ rĩrĩa ndathurirwo Kamau na gĩtũmi kĩmwe gĩatũmire ona andũ a Laikipia West manjokie nĩ ũrĩa ndahandũrete security hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũjumbe 11th parliament na koguo ndaingĩra kĩndũ kĩrĩa ndambire kũhe first priority nĩ ũhoro wa security na nĩ ngwĩhoka Kamau tondũ we nĩ ũkoretwo ũkĩripoti maũndũ ma Laikipia West mĩaka mĩingĩ nĩ ũĩ mwaka ũyũ nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ matikoretwo me moru ũrĩa makoretwo na kũu kabere koguo ndaingĩra kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũrora ũhoro wa security niĩ tũraria ũguo right now Kamau kũrĩa Rumuruti ndirakire police division na mbeca cia NGCDF ndiraka police division nene biũ tondũ nĩkuo county headquarter eroka nigetha ina obisi ya county commander ina ya OCPD na deputy wake ina DCI maũndũ macio mothe me combined ndiracoka ndiraka the same kũndũ gwĩtagwo wangu aci handũ hetagwo Kabathi na nĩ kũrĩka ĩrarĩka ya Rumuruti nĩ ĩrĩkĩte ĩngĩ nĩ kũrĩka ĩrarĩka nigetha turehe anene ikosi tukarehero mundu wa anti-stock theft na obisi hau tukarehero mundu wa GSU tukarehero mundu wa quick response unit acio hau area wangu acito ni ho gatagate-ini akuma Oromora na kuma na kuria Kamwenje nigetha Shambere
mikora yukagira itagwo Laikipia Ranch wana meigwa Laikipia Conservancy nigetha tuhote kumikava ndiacoka ndiraka police station igiri nene imwe kundu gwitagwo Thubiri na ni njua thikiriria aria me Thubiri ni aira kwana no makonfirm nawe iri ngi kundu gwitagwo Karani na ndirenda kurehe minister wa internal security mweri wa January oke atuhingure ata commission project icio nigetha ndimwire kuria twina thina wa transport tariu Thubiri twina thina wa ngari ya borithi kundu gwitagwo Sarama police station twina thina wa ngari ya borithi hau Karande twina thina wa ngari ya borithi wona professor Kindiki okakuo ninde mwirete already na ninga mulima idi nigetha at least andu aitu mahote ninjokete ngaka nyumba cia borithi nigetha borithi cikare wega andu ga police post getagwo Ndurumo ga police getagwo Mbogo-ini kange getagwo Kamwenje kange getagwo Matueku ithiete ngiakaga tu police post na nikyo wonete ni kuhoreire ngacoka ngamarehere thigari iria cia muhohio cietagwo NPR kana home guards right now nikyo rona kuhorerete ngimatiuga ngikona ngurume thei-ini nguruti heicaga metha hemuri ya humigereire hau yene to the wildlife compensation nyamu ino ya wildlife kama uri ithuĩ twaingira mbunge kindu kia mbere ni twahitukiria andu marihagwo mbunge ire ari itu ya mbere na niĩ nĩ njũĩ kwĩna fomu iria nyonete thĩinĩ wa ofisi ya Nyahururu cia compensation nĩ nyingĩ mũno iria cietereire gũcompensate na mbeca ciĩkuo right now niĩ ngĩenda mũndũ ũcio awasiliane na ofisi yakwa oke atuhe case number yake nigetha ahote kumutangĩkĩra ta mũndũ individual tondu tutingehota kuga generally to generally ni njui kwina mbeca ministry ya wildlife ina mbeca cia compensation na ni marariha koguo ingienda specifically bwana Kariso awasiliane na ofisi yakwa kana ni Nyahururu kana ni branch ya Kinamba nigetha tuhote kumuteithia aya Olmorani finally Olmorani tamaki he tamaki ria ndari mujumbe ni ndakirire na mikuma Kinamba guhitukira thirikari uthii othe witurumuruti na ngime branch uthii na Olmorani ngimitiga handu hetagwo Mahiga na nirokire ratindiko ni uria wokire irakinya o musimara no to uria wika mau barabara nyingi ni irarugamite inya mau road ino itago nyoka ino ya Keno duo college ciothe ni irarugamite ni undu wa contractor kwaga kuriho thino wa regime ire ngirari kuo na right now ri thirikari ino iko ni hangite na ni twashuito ni ukunjuritie kitwathiete gwikate president ni atwashuire barabara icio ciothe irugamite ni arahotire kumenya uria gwika na ni tukuona mbeca ciu cia gucirikia koguo ndenda kumiriria andu a Olmorani matuike patient yo barabara ni turamirikia itanathi kumahoya kura 2027 tugukorwo tumirikitie na tokurikia gwiki kinya tauni ya Olmorani tukamikira kilomita 2 Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani ngoria na gĩtĩo yes mugutura mutwiraga former regime nginyari no nginya tuge yona kwanyu kama uno mugaga gukaguo no mugwetaga gukaguo niwe wari ku hindi yo no nginya muge haria mukinyirie nigetha nake yo fatho nginya kiwanja kia ndege kio ira na ni eronino former regime tondu niyo yakire kiwanja ya goro former regime gweka atia Uhuru mugatigana na Uhuru ri ona tiguo tukorwo na no nginya tuike reference point tari wona muthi uyu president Mwai wa Kibaki ni athire no tugaga maundu marekire twathira thika highway tukauga no ni president Mwai wa Kibaki watumire tuthiire ku tuona ciana ithomete tukwa ni warehire githomo gia tu kugu no nginya tuikare angikone turari uhoro wa Kibaki na ni ware ho mbere ya Uhuru ona Uhuru no tugwikara tukiuga na ni arutire wira wake tiguo turamubulemu no haria naho harekerenaga akone thire agitigire ri na tutikie turarikia kuri athire itonginya tugethire niwe watigire promises cianyure yes tondu ni mugite mukiga Biblia thiri ukahingia ri tugithiite tu makiria ma mwaka umwe tuthiite tucihingitie kama u na ni mwagirie akemuroreria twire niki muhingirio ne thirikari eno ni murathi mucinge akemuroreria ne jone agutwira 22488 kana macha ni magirire kana ni marituhire athie na mbere mheshimiwa ndirenda promises cianyu ri si ha mukahingia ri taru promises cia itingihinga na muthenya umwe kama u na we ni u ona taru githe gutira urire mbura iria turahandire tuthie expect gucigetha immediately no nginya tuhe time nigetha with time ni maundu meguthie mage taru for example kama u last year yuri tondu wari o hahari mutu twaguraga mbeca cigana mutu ni wakithiete hakui 200 ti hakui 100 wari makiria ni ndaguraga ndina receipt ndaguraga Naivas supermarket ndaguraga 235 umuthi uyu mutu the same
ni ndiragwa ciringi 165 no we wakirathi gĩa thĩ hanini ni ũrauma ciringi 145 githio ti development na tuguthie tuthiete haya na mundu kule Lamu Mpeketoni getheka muno assalamu alaikum watu ya Mpeketoni Lamu asante Wiseman arajera ambia mheshimiwa wasipotoshe watu Israel na Gaza hawana mafuta serikali ipunguze bei ya mafuta na serikali isikize wananchi na inywe na nyoma itukiria tax mukiheria thairire ya kiritwe ya huru maguta makege goro ni Wiseman aratwirorera Mpeketoni Lamu Wiseman ni maoni make na mundu wothe na maoni make no ni uri ngenda kuga kana kumbare kana Israel kana kwi maguta kana gutiri bara ya uma Kamau na ya umera affect party yothe yathi kana kwi maguta kana gutiri maguta na ni oyo wega maguta maumaga Middle East yitiguo ni oyo wega maguta maumaga Middle East na kogo kwina bara kuguo ri resources cia thĩ yothe kwamba ku direct kuguo tondu Israel na Palestine ni mabũrũri ma bata muno thĩinĩ wa thĩ na koguo mbare kwa affect mundu ona Ukraine gutire maguta maumaga kuo no mbare yo ni undu wa maundu mare marekika no nginya mathukie economy na taru to gwitu wiki Kamau taru ngirora nginya ndora urera atwarana na ciringi ndora ni twina bina kuona ndora ni ratuma ithia goro na maundu nie he mundu turaragia nake twathoma nake ukoragwo US aranjira ipo imwe thini wa US maragura ciringi 265 equivalent ya mbeca cia Kenya 265 ipo imwe na arauga maragura ga ciringi 120 equivalent ya 120 kugo maundu marathi mathukite across the world no ciraniro cia nyumo cimotone mwatwireire kana kwiruga ya campaign na ruga ya wira wajia no tukahe muroreri wajira Kamau time and patience correct are warriors uguo ni ucio ni waingite kania nake muno no nginya tuheta Kamau koron kipindi giki turaria miaka 3 kuma twathurwo that is 2025 ndeto eno yothe no tukoro tukimiega no riu ni mwaka umwe na Kamau you can imagine uinheritete maundu maritu turathi tukimathondekaga unaona ona andu ni mahora ile kidogo ona ule upinzani yaka kama andamano na kini nambiria kuona mutu ule manegenaga we 235 riu we 145 marari go mekwira andu atakuni ko guthondeka mutu reriro uragwithirio ni mbura ya Ngai na kio kia arimi kurima ni kumaheva taraisa ya ngiri na igire na magana matano na maguraga ngiri 7 weshimiwa sawa no riu ri fataraisa yo iragiteithia andu aria makirimaga migunda minene niguo ndirerirwo etonini twina record nduka Kamau mandukaheo ndeto itari ciama twambire ku register farmers taru ninge kuonia yakwa ekarage ciakwa nicio fertilizer heago kuringana na ekarage iria ndaregistire na ne mundu angirigaca no kiria gikonfirm ati icio ndandikithia nicio ciakwa ni acionete kuguo andu nitutigae gwikira siasa kuria itari ma akorwo mubango rathi wega nicio abatare haria otigarite Kamau no uhoro wa county governors aitu magerie guteithiriria tariu fertilizer yo kari handu hakuigo nyahururu mundu oromorani amigire nyahururi ireho thubiri ireho oromorani ireho rumuruti ireho kinabo tuhe horo wa thitima Laikipia West tondu ndirerwo Kiabogo all Alabel area stima maji poor roads dikwario horo wa barabara tondu barabara ni cia county ona mai dikwaria ni devolved function icio ni cia county no horo wa thitima kiria ngumoria andu matuike patient dina mubango wa thitima ukuoneka mwaka wa 24-25 ono kumakia andu ara Laikipia West na ndi hari na ndi mere mombiriria tu tondu nginya gwakwa muci gutire thitima na ningu make sure na kuo among others ona kuo ningwikira uikara ndumaine ijikaraga na nduma Kamau na nie ndigenda ate nyambiria kurehe thitima gwakwa ndigiria andu aria angi koguo ni itura riu ritu ria Nyakiambi na ngano ini na ku ningu mekira otoria ngwikira andu aria angi across constituency ni kundu kuingi muno andu aria marathikiriria me kundu gwitago Heroes kuria igwa miti andu me kigumo na ku niko ndindika kuria ni kundu gwothe dina mibango neguo thitima yuthi mibango wena yo kuri anake na iretu ndona na ingi muno haha marajira ni mathomire na makirikia one magire handu mangirokaga na meritwo ati mwaka nduguthira matoneirwo kibarua matoneirwo wira hindi ya President Uhuru ne kwari kazi mtaani
handu mundu arokaga akona kindu Mheshimiwa ona ngeria na tha to nithiete matura-ini na ngakora uria anake na iretu maratheneka ni kwaga wira ucio ni uhoro wa makamau akoro kuri ndu twina guthina uria twina gu munene muno thiini wa bururi uyu ona tingara ma maisha makiria ona tiki ni thina uria twina gu waciana citu iri ithomete ikagia madigiri ikagia diploma ikagia ma certificate na cie kuria muci nginya muciari aroria mbeca ici ciothe ndendirie mugunda ngendia ng'ombe ciakwa ni ciake tondu mwana twinake Kamau ngi gutwara obici yakwa KICC na ni ngunye umurata wakwa ni ngwenda uri uka kunjerera application iria ndi national CV cia ciana ni ndaihu kungira ndicigite manambasa kuguo iyo ni problem twina onene no ni turageria mibango mingi ya kuona uria tungika hau nguria youth metikire gutuhe time ni turageria kwa ndesta riu kwa ndirenda twambiririe ICT hubs wodi ngorona wodi thathatu tugena ICT hub hara rumu tugeke namba ogu headquarter ya wodi tukorona ICT hub nigetha andu magoka kuuo makageria magatumira free wifi iria turi maheaga makageria kuruta mawiro na kuria ma Europe na kuria kungi thiini wa thi mari oku Mheshimiwa ndeciria wakurire otaithwe warerirwo otaithwe yes Rimwe tuma cukuru tukainuka maguru mucie yes tutari iratu wakora ni hindi githeri kiahagirwo ukero wakiriria yes ugakiriria na we muhutu ugakiriria biu hakuyo ringikere riko riu ndori atiriri na nikihiaga kainyungu yanyu ya ciranirwe tahiaga tondu riu kunjira ati time o mwako mwe eterera mundu muhutu atindi akirwo eterere Kamau twahirwo miaka 5 ma etunda be omwe na nuthu urorete tutirinite omwe na nuthu tuninite mwaka omwe tondu ngiririkana twambire cira na twina mwaka omwe twina wania ugo twina miaka 4 emitiganu no tare wa muco ni campaign ugo mwina miaka 3 ona ni tutare twina 3 itigarite twambe turore maundu maria twikite thiini wa mwaka omwe tucoke tumenye maria tugwika thiini wa miaka 3 Kamau ndirakwira ndoka haha 2026 ngai atukinyaniria ni agutukinyaniria ngai agutukinyaniria muno ndu ni we tuhoyaga turamuhoire na aratuhe mbura kugo riwona na hora no agutukinyaniria ni njui 2026 tukaria rugano different moche ni uri wero weterere undu muno nangeterera Kamau nangeterera nangacoka ngawona kiria kire bata ni tugie na imani na andu mone na tuikare tukiraga andu Kamau tariu ni uria ndenda gwika December tanathira 31st ndienda gukorwo ndutite kabuku kamera ndiria njikite thiini wa constituency yakwa hakipindi kiu kia mwaka omwe nyambe he andu scorecard tondu nae Kamau mwana waku angithii guthoma umutware secondary tuge ni yo arans kana mangu athie form 1 ndungiamberia kumujanji na form aingira form 2 nunginyo mwe time arikie syllabus ona politics ni uroraga kigeranio karathia uri areka atia niguo tikio riu tikio ndirakuhe uhoro wa mutu uhoro wa fertilizer na ki ndona uria turathie tuthiete tuhe time I'm asking Kenya matuike na bururi uyu ni witu ithuothe Kamau ithuothe tumenya atiriri ona ti president tukurora maitho ati ucio niwe turorete bururi uyu ni witu o mundu arute wira hake sawa thengi muno Mheshimiwa twambe tuikirie twacokereria tuguthi na mbere na kurora ciuria na mawoni maria maratumwo guko gwa 22488 ni eroreri aito kuma gwa kule Laikipia West ona Laikipia County ona ja wa bururi wa Kenya twacokereria ni tukurania kana ni nguria Mheshimiwa horo wigie county headquarters undu uyu guteithia investors na njira eriko mwiroreri turacokereria amu titagoko kumago. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. Sumeamini sasa. I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw.
cio no kenyitire striker a paybill ĩno tũkũhingũra rĩ ngona mwathani ahotithia na nĩ agwĩka ũguo tondũ nĩ mwĩhokeku niĩ nĩ ngũkorwo na ũhoro ũcio handũ ha mĩarĩre njĩkaga ya arũme mendaga atĩa rĩ ndenda kũhingũra podcast ĩngĩ rĩu kũrũkĩrĩria ki gacuba karĩa kanini ka 30 ml na nĩ tũĩ mũndũ Karioba akiugire thondekera maguta macio thimo yaku hihinye star 811 star 273 hash ririkana Inooro TV nĩ mũciĩ wa ini yothe ihĩndĩ no rĩkwĩna mũndũ muoyo ihĩndĩ rĩrĩa mũno rĩkuaga nĩ ihĩndĩ rĩrĩa kĩero rĩtagwo fima wĩciragia hĩndĩ ciothe gũtirĩ hĩndĩ ũnemwe wĩciragia mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩkĩ gĩgũtũmaga wende kũraga Brachi thĩinĩ wa timu ĩno ya kanitha-inĩ rĩ tũrĩ aingĩ no rĩu rĩ bishop nĩwe wĩna mũbira agagĩkĩria Pastor Joel Good, thank you. Turekererie ndereti rucine rwa muthe nĩ gĩkeno twĩna Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani Mũmbunge wa guthurwo nĩ andũ a Laikipia West na mweshi nĩ ukugĩte ũhoro wa headquarters cia county yanyu. Yes. Nĩ irathire kũrĩa nĩ Rumuruti? Rĩu ci Rumuruti. Na kũu nĩ gwaku? Kũu nĩ gwakwa. Headquarters ĩrũmire na Nyuki iroka Rumuruti. Rĩu mũndũ ũrĩa ũtigarĩte no ngabana ena obici kuo no enda rĩa rathama no andũ ake othe rĩu mara operate kuma Rumuruti. Andũ itura rĩ gũteithĩka atĩa gũgũcenjia atĩa kũu kũringana meciria maku? Reke twambĩrĩrie twambe tũrore harĩa headquarters ĩrarĩ mbere-inĩ. Headquarters ya Laikipia county ĩrarĩ na Nyuki. Na Nyuki to nĩ ũĩ kũu Kamaurĩ nĩ mũico-inĩ. In fact kũrĩa county commissioner ikaraga nĩ Nyeri. Kuria nyumba ya county commissioner ni county ya Nyeri. Ungiuma hau uhituke borithi iguruke hara kanitha wa Catholic ukinya hau ruini kuu ni Meru kugwira ari kamuico-ini ni toria Nairobi ingikiro handu ta Mwambatha kana ikiro handu ta Busia uguo kana Moyale kamuico-ini koguo haha iratwarirwo ri right now Rumurutire ni taho gatagati na ndirauga uguo tondu ni mujumbe wa Laikipia West ndirauga uguo ni undu ni homa nigetha mundu uria urenda akorwo aukaga uhoro wa migunda kana oke igoti-ini kana maundu macio at least mundu cia akiuma Kamwenje kilomita taigana rimwe rĩa 50 gukinya Rumuruti nake uri ungi urauma Ndondo nake agoka kilomita 200 magacemania no mbere-ini mundu akamwenjera thia kilomita 450 agathia akorwo ni urathie uhoro wa migunda ukamboke hariria ni uguthie urare kuu muthenya umwe kana iri Laikipia ina ne atia Laikipia ni nene muno Laikipia area yayo ni maita meri ma Nyeri size wise na nere andu aingi ni andu mathina niona ndirenda akorwo ni kurigia review ya borderless kindu kiria ngapushi muno na ni tuiguithanirie na leaders aria angĩ Laikipia ni gupushira Laikipia West itinio maita meri at least tuweke constituency igiri tondu ni disadvantage iria tukoragwo nacio Kamau yes taru ni heago milioni 150 ota mundu uria we ka constituency kadikagwete maritwa ka constituency kanini gatangiigana nginya ward no mwakirirwo horo wa one man one vote 1 shilling na mukiro yo neyo ikomuteithia yo neyo kurehe uigananu mukirega mukihura yekire ogwo ni ndiari kuo mbunge no na koda ari ko ninge ahurire onani tondu rire Kamau mundu nange kuhegeki icama bio acoke kire korogi kanini no rire onenda yitiguo riu koguo BBI yari na maundu mega no yari na mange moru etu maundu tunge twekiritwo twari turu
tu ni kio gatumire no nyamu ya one man one shilling one vote iyo andu ni mamiendaga muno and especially andu a area hii aya thegi tereka tucoke muno biashara nini andu a biashara investors ungimatara ati horo wigie kuigithia rumuruti riu county government irathamire ku ni ngiuga ino ni kiheo kigukuma kwi ngai hari andu aria me mwena wa rumuruti tondu riu akoni mburoti right now Kamau akoni mburoti buroti irauma ciringi milioni 1 thiini wa rumuruti riu ndungimehutirie takinyite utari na milioni 5 neno ni kiambiriria ngwaci nyingi andu maguthie iguthie ciambatite akoro ni headquarter yoka ni akoro ni indo ta maguta akoni county ngari cio cia makaunti irinywaga maguta ku aruti a wira cio ingi moka kuugo maririaga kuugo na kugura indo ciao ma supermarket koguo rumuruti ni gukurera akura no ngimirora hari eri ni rasavu nginya andu aria me county ya Samburu. Thank you. Ni twiriga kuona abunge mekirwo kura ya mawoni uria maperformete na tukiona Mũmbunge na bemwe thini wa bururi wa Kenya ni Mũmbunge Mheshimiwa Ndindi Nyoro wa kuria Kiharu ona magavana ni meriga gwikirwo maseneta na atumia wa women rep no kaini dia muonire andu ara ikipia tutiariho Kamau reke ngwire ni kindu kia mbere kirindia ndiui ni ndui aroragwo twambirire hau etondu kigeranio ri nwi kigeranio nginya gigiceto taruci aneirire ka form 4 right na irathi na mbere na kigeranio ri no nginya twame kigeranio kiu ri agathie kumako ni kiu kigeranio gathie kumako no ndungikira we kirite uge ninda makira macukuru na cukuru ino ni atongorithia na ndurauga kiriteria ria watumirire tariu ri ni nguri Kamau ni njaritie na andu ara Ikipia West ingi muno na kumahurira thimu kuma wondi ciakwa ciothe 6 ndiraigwa mundu umwe wiritwo ati infrastructure ino raugire ni aruta ati ni amuhurire thimu kana ekimuone ku akika investigation ndiwe na ni ndirenda kumahura no ino infrastructure kama wingire ndire gutuika na mbemwe ni ngiratwikire ingire ndi gutuika na mbemwe ni ngiratwikire ndikwenda gukwira studio no ngwire is the highest bidder na ndirakwira hau itakomblink ucio ni guohoro ria maikaraga obici makakuhurira thimu na maundu macio riu wiurie Kamau ni hindi turathurirwo akoni mbeca cia CDF ni hindi project ici ngukwiraga irathi na mbere ona itirikite nigetha igiuke ikiroro mumiruteire wira atia ni atia mara ni ndu iramakirwo koguo ni uraririkana Kamau infrastructure ni amwe aria magiririo kuruta maoni hindi ya githurano ndero ukuririkania hindi ya githurano tondu maoni maria marutaga mari ma maheni ona kuo ndirenda kumacambia no ni andu matire integrity koroni nyamu iria ciekagwo kuria US ni ndungijira ati no uranki ona kana ni governors kana ni senators ni ndu uramaranki no akoroni maybe ni gukiaria mbunge kunege na mbunge riu hindi yo ni different no ni ona diwe maximum ndiraheirwo ni njua andu ara Ikipia West riria makamakira nine njui ni makahena bajega tondu nio marona mawira manendera ruta haya heko goko matweku na kamweje thanks ore sawa Muno mundu atuma message yo kuma matweku arauga Mheshimiwa thank you ona ngigotindikaga no rutete wira thank you na thank you no guteka na gucokia ciuria mundu ngerauga atiriri muheci we no igura tukirona kibande ni tukuriha na birth certificate cirongerwaga maita maigana no ri kuratwika muingi utware maoni mao nigetha maundu mau manjie January ithuĩ ta mbunge turaugire ndeto icio cia kindi kia mbia cirugamio uguo twambe turia andu aitu tondu Kamau ona ni hau ndiretekania na mundu ucio rogo uguo muno tondu ndungijira uria kibandi gikurutwo ciringi 100 gitwaro ngiri 1 na ni hindi turoge economy ni njuru the right timing it right na ni twagiririo twambe tuthie katiba yaugire no nginya tugekaga public participation akoni ndiraka police post nyambe njikare thi na andu akuma njire nio marenda no ti ni ndimatwire riu koguo iyo ndiretekania nao na turambire turera kindi kia mbero mambe marugamie maundu macio twambe tuthikiririe maoni
mandu reke gwandeka taigire ugo twire ni miradi iriko hihi yes uratwarithia na mbere kuria gwaku Laikipia very good ndekagire nawe ukiyake mweshimiwa ugiukire ni uhoro wa ma na njokie ngatho ni kuhe nafasi yo Kamau ni ndina miradi ya miako na miradi 43 thini wa constituency yako na ngoragwo na ondi thathatu ngoragwo na ondi etago Rumuruti, ondi etago Githiga, ondi etago Romorani, Sarama, Igwamete na Rumuruti township na he ondi icio ciothe ndicigaire mirandi equally imwe ngamihe 7 iria ingi 6 kuringana na iria ria twatumire andu aitu marore maoni matuheire right now ndakwira twina police division the major ones twina police division turaka thini wa turarikirie thini wa Rumuruti na twetereire professor Kidikio kia Amiraunji twina police division yenge turakire handu hetagwo Wangwashi ari akabate na ni guthira thie na mbere ni tiles marekira twina police station kuria Karani na police station kuria Thubiri icio ni wondi different icio the kundu ngurani na he wondi ya Igwamete he police post ye haria handu hetagwo Karangi ingi handu hetagwo Gatero na thini wa odia maromaneti handu hetagwo Limunga nacio ndiramekire sure ni ciangazitwo nigetha heo borithi ni county commander ihote onao kumakabira to ningwirire security ni ya mbere ya keri ni mashukuru maitu thiete Kamaunge akaga mashukuru ni wetwe na junior secondary iria indo misairo to thini wa primary ni kurari na shortage ya irathi ndigiona time ya gutariria no he shukuru nyingi muno twakite irathi thini wa miradi iyo tariu ta shukuru etago Keheo kuria Igwamete, shukuru etago Raranyirwo na Kebeni kuria Rumuruti township, shukuru etago Rarabero na Kisima kuria thini wa odia Githiga across the constituency ni guthiete tugiakaga akoro ni police post ndigugwirite na maundu mangi maingi Kamau nie ni githurwo ndakorire home guard ni meheretio na niki andu itu marakoretwo magithinio ngona marathi ya guthama nikio igwa mundu ucio amatuiku akiuga ndiramekire sure ni nda invite president witu twina leaders aria angi na ngimuhoya atuhe thigari cia muhoyo 360 na ni atuheire ndirio kete mahoya ma county itu kuria na Nyuki na ni atuheire twina cio na nikio kuhorerete koguo ni njoke he mibango ndirabanga ya uhoro wa gwikira rami na ni nyanjireirie thini wa gicagi kia Manguni tukirete kilomita 2 na ni njoya thikiriria ara mathikiria kuma kou ni moiguo akoro ni Maina gicagi kia Maina kuria Nyahururu na Siberia ni ko turabanga ni tukwambiriria mweri wa keri nige twagia mbeca asante hemu ndorauga atire mweshimiwa ni twiguaga KPR arimwe thigari cia muhohio arimwe ni moragwo ni cia mahiu hihi family cia andu aya ni iroragwo ni marihagwo o garama ya gukua mewira-ini mureke njuge kaundu kageni ucio ashangira ni heo time thie find out tondu dio horo wa insurance ya NPR ya borithi ni njuge no ya NPR dio na ni kaundu kabata muno ndaka noti down ni nguthi go for that is very important ni point ya bata muno ni ria mundu agutihio ri na njikaga uguo kama tondu taru turathie Christmas imwana iria ciukaga kuia kuria gwitu tondu ciumaga constituency itago tiate igokira Laikipia ranchingri ni hindi iragimara riu mweri wa 11 na kiambiria kia December na ciarikia kugimara nirio ciirago ndunge exercise yo ti complete utambite ugathie kuia ng'ombe ukarehe koguo ni hindi turenda kwihariria koguo uria ndirenda gwika ndirenda kwambiria next week kumiti na home guard ya kothe odi nigetha tuikare thina makao commanders tumere ora megwika nigetha meharirie tutikagethe heba ndo berede na ukuria mweshimiwa no makoro matako ni wabici yaku no ukire na kahinya ugeteithia uhoro wigie tairia ngaretio muthira twira arimi gukire maine ni marakaya tondu iria ni rikuingiha no no kuraura niguo iria rikuingiha ona ndiringirite ni riambirie ng'ombe ni ciambirie guikurukia no ito kinya ndo tuiteiria ona ikwambiria nginyo kona ngui ni irarega ni gukuria Nyandarua ikaheo irie ekora muci tondu ni twagire mitambo ya kuiga ya guthia yani ya kuthondeka iria riri kanyua matuko maroka uhoro ucio ni murawaria na aria angi marariria marehererio thire wa bilioni 117 cia cukari angi marakaya marauga bebe cio mekwendio na maratumirwo bilioni 4 guku kwanyu ri mweshimiwa ri kama we kaundu ingenda muiganira kana ni he kaundu ingenda kuga
to no agweta horo wa icio cia cukari rekire atina no agweta icio cia mbembe warega kugweta horo wa kahua nikuo ni turekerire bilioni 4 kuongerera nigetha murimi wa kahua uri urariha na ciringi 20 ambiririe kuriho minimum guarantee minimum return ya ciringi 8 na agacoka aheo bonus 20 akahua na nyambe njokerie deputy president kugweta tondu hindi ya Uhuru kahua karihagwo wega ende Uhuru gatina reo wega hau ndunaria makama ukono ni tuthie record ndio niro murimi wa kahua araumanire kuma na bio hindi ya Mwai wa Kibaki at least kari ajabu hindi ya Uhuru niro murimi araumanire bio no reke tutigane na ndeto icio ndire kugatiriri nyambe njokerie ngatho deputy president ni wira uri araruta uhoro wigi kahua uhoro wigi macani na iria riri urauga na nie njitikanie no cio waria uhoro ucio yuge ati hena right kabisa ya tumenyo uri iria riri rigutu powder rikare ri powder nigetha hindi iria gugucoka kware tondu kwara no gukwara rigacoka ningi turicokie rituike iria na andu matuike na maundu macio ni mo very important no ni ukio iria na ndaigwa no uga ni wiri anda thirikari account ni devolved function ogwo na to ni ni uri invite governor witu his excellency Joshua Irunguri ni ari hota ku explain makiria uria mareko horo iria no ndira support yo igana kwa igana no matano agiuka ri yes kuja no makirorage undu ucio to ni njigua ona mabangite budget ni cenjagio niguo na gugekwo ndungi tariu ni maracenjirie mararehe cia eronino tondu diari bangeiro na riu niro andu awethani marogina ni uri guka ri tikuga ati tugustikio haria budget you are right ya tendenge cenjio haya undu ucio ungi tukirekereria ri ni mundu wanjira Kamau uria mweshimiwa wa Wachira wa Karani uhoro wa title uhoro wa title cia migunda tondu ndaugite niko no rauga ati maretio ciringi 60,000 60,000 title nigetha cenjio hamwe na guthitanga gikuo twehererio mbeca imwe turarihio riu kuthitanga gikuo urihe mwana araciarwo bururi uyu etetio ngiri ya birth certificate mweshimiwa taria no nyende kumenya ko title eno arauga nikuo tondu he title ndiratindika right currently title cia kuria gicagi kia Maina andu acio matuire moritie title ciao na ni turakoretwo twatindika muno na minister uri urariho bwana Njeru na right na mweshimwa ari Swahome na niwe thank you muno ni uratumitwo kuria gwitu muthenya wa kuhanda miti na no ndiramuririkanire ni nguthie kumucerera next week office yake nigetha tumenye kogo koroni imenye ni kuri no ngene ingienda muthikiririo ucio uratwirorera awasiriane na office yakwa nigetha njire niku nigetha hote ndikumuhe facts haya murithi kuma matanya ranjira ira mweshimwa atige guteta ni unene wa Laikipia kinene kiuru no kironda ni areke muthwa urenge igire magiri ndianyita wirago muthwa urenge magiri urenge magiri dawa no BBI uyu ni murithi kuma matanya ndina munyita tathoma ringi uri uga arauga Kamau ira mweshimiwa atige guteta ni unene wa Laikipia warie ona tiguteta ndirateta no ni facts ni facts tari ungiuga Sudani ni nene gukira Kenya riria wa ici tiguteta orata ni facts uraku ruaga kiwa tirire kinene kiuru no kironda riu dawa yari BBI ni ma ni uri angwenda kuga riria ngugaga uhoro wa caiciri ni kugaga uga atiriri no nyende Laikipia wesi gao maita meri na gitumiti undu ati ni nene igayo tondu ina andu ingi muno ina kura ngiri 130 kugo korono gwe constituency cina andu ngiri 40 na ngiri 20 na guku north eastern kugo no itinio maita meri o gukoro tuli ambunge ri umwake represent andu ngiri 65 ri na tuheo mbeca equivalent ri no tuhote guteithia andu itu aya mundu uraregana nawe muheci arauga gai kama atema nguo kilomita 2 cia rami is just 200 meters ucio ngwicia ndararia ma akoro ni mundu urenda kwira andu uhoro wa ma ni njui ni o ndararia ma ndararia ma ninge ndoe kibikibi athime tutingikira kilomita mita 200 no tukorio turi andu aithe ucio ni ciacara thaka guthamia wabici kuma na nyukie was not a priority iyo ni county ya thondekire kia mithome tuone kana he handu he gukuhutia everyone here is complaining roads are bad especially in Turukuma Mukure
My grandmother is 98 years old and she paid for electricity 30,000 shillings more than 10 years ago. Until now, nothing. Kindly pass this message to Mheshimiwa. Laikipia nikuraga maendeleo. Kamau, this is the honest truth. So arehire so ameka 98 no dinero ni ha nauga nturukuma mukuri ni godaigo barabara ni njuru nturukuma mukuri ni thiini wa Laikipia East ni ndi mujumbe wa Laikipia West ni ngusympathize no ndigegana muthenya urio uka invite mheshimiwa wako mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuriri ni wogoka kwaria uhoro wa nturukuma ndingehota kwaria nturukuma ira Laikipia East kwali Mwangi wa Kiunjuriri ni MP ko ni we mujumbe mheshimiwa waziri Mwangi wa Kiunjuriri ni we mujumbe wa Laikipia ni ungiajuria Mũmbunge wa Laikipia East no ningi abakurigo aya ni we niki wakirigo niki atwekire MP ni ndatwekire MP wa Laikipia East githe tiwe MP wa Laikipia East aya wakiama gia TSP niwe counterpart wakwa ni wa Laikipia corona national leader ni acokire riu level ya constituency niwe Laikipia ni ya constituency ithatu Kamau muri ithatu Laikipia West ni ndi mujumbe Laikipia East ni mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuriri na Laikipia North ni mheshimiwa Sarah Rekorere gwenda riu ugi horo mheshimiwa na wacoka Laikipia ngitheria andu acio neito na agikore kundu kwega guikara mundu agitura miaka maingi ndiria rio Laikipia ni kumwe gwaku thank you very much ni kundu kurathime ni Ngai na riera riega na huho njega tiga munyariranaga kuu na Wachira tunyariragwo gwenda gucokia ngatho Kamau ni kuhe nafasi ino kwariria andu wa Kenya na andu a Laikipia West na ndimere nie ndirenda kumwashua he maundu gwenda kumashua ndimashua uhoro witagwo ogiteri andu a Laikipia West muhote guthii na mbere na mawira manyu ciana citu ithome inyue mwirime aria murimaga aria mwi biashara ni mweke biashara mundigire uhoro wa kumugitira na ucio ni wira uria nguruta na ngwika uria wothe wagiriire na ndiracokeria ngatho leadership ya thirikari itu tondu ni iranjigwa maundu maria ndiramera wakere njoke njuge hera mindera neire na ramisho ndera neire nicio ndiratindika na twetereire haria turigira mbeca hera mia kuma Kinamba uthii Matuiku na gucoka Tandare na hera mia kuma Muhotetu kwambata Kaiti guthii Njebi na guthii Gatero na hera mia Maina na ya Manguo ri ndi kilomita 2 ni nderivite ya iria ndirathi riu next ni ya Maina njoke thia iyo ya Matuiku na Kaiti pamoja akorwo ni uhoro wigi githomo nie ndirathiurukire macukuru mothe ngiheanaga mambasari na ndiretaga aciari ndirahuragira principal kiumia kimwe mbere ngamwirete aciari nigetha ngathomera list aciari akorwo mania ndindika secondary school ngamathomera list ya ciana iria ciothe tuhete magacigwa magaciona makamenya kana ni aciari mandisavite ugo ni gutureka na ciana iria ciothe ima college na ma university ni turageria kuringana aria tutahotete kuhe andu mamenye tutiri na mbeca cia kuhe othe no ni turageria kuhe andu aria mandisavite na nie no nyende andu mathi marore mone ati ciana iria turateithia ni ciana iria itare no hoti negwa thank you muno mheshimiwa reke tukinye hau nigetha Njoroge aingire no memerekie murihire thank you muno tafari njaga ugicoka Laikipia shukrani sana thank you asante ni mheshimiwa Daktari Wachira wa Karani Mũmbunge wa Laikipia West niwe tuma nake na thank you muno tondu message ni cioka nyingi muno kuma Laikipia West na kuma Ng'ongo na Ng'ongo matura na matura ma bururi uyu ni mwakenio ni ndereti iyo tuma nayo niye gitoka Kamau wa Kang'ethe na titaguko kumago